ananishika kwa nguvu. Ciĩko cia andũ kũhahamwo kĩmwĩrĩ na haro cia kĩmĩciĩ cikoretwo cikĩongerereka o gwakĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka mũhĩtũku bũrũri ũkĩandĩkithia ciĩko ta ici 5,000. Siku ikuwa inafika, babangu anakuja ananiambia tulale na yeye. Bradhangu akaenda akaambia mamangu, ndio mamangu akaenda akaripoti kwa polisi. Kĩeha nĩ atĩ ekwĩrwo a ciĩko ici cia magigi matioyagĩrwo ikinya rĩa kĩwatho. Rũhonge rwa borithi rũkĩorotwo nĩ kwaga gũtabania ũthuthuria bara nginya ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kĩhoto kwaga kuoneka. Borithi nĩo mahetwo mandate ya investigate, but makauga atĩrĩrĩ, police don't care, they scare us away. No gũkũ Nairobi ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area tũgacemania na Elizabeth Nderitu ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ makĩria ma mĩaka 24 na agatũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa mũndũ ũtũnganĩte na ciĩko ici ageragĩra. Mũndũ ũcio ndonire aragia na andũ ta 27 agĩgakinya igoti-inĩ. Hau nĩ harĩa cira ũrĩa ũtanorĩra njĩra kana harĩa atigana naguo. Na rũgano rũu rwĩ ruo tondũ ti birthday yaku ũrauga ũrĩa yahanaga. Ndũraria ũhoro wa honeymoon yaku, ũroka kuga ũndũ ũrĩa ũrekĩirwo. Ngoro yakwa ĩkatuĩka ĩkĩgĩa na kĩeha mũno nĩ tondũ wa ciana iria cikoragwo cinyitĩtwo, imwe ikanyitwo nĩ andũ aciari ao, ingĩ igathũkio nĩ andũ arĩa marutaga wĩra arĩa twandĩkĩte, ona angĩ makanyitwo na kũu bara magĩthiĩ cukuru. Nderitu tiga gũteng'erania na mĩici na ekinaĩ angĩ we erutĩire gũteithĩrĩria andũ aya kũhũthia thabarĩ yao ya gwetha kĩhoto. No ũngĩnyitwo kĩa hinya, kĩrĩa kĩũraga thĩinĩ waku, ruo rwa ngoro yaku, maithori ma ngoro nĩ thakame, ngoro nĩ ĩitaga thakame, maitho maitaga maithori, na no wone maitho makwa makĩrĩra, no ngoro yakwa na maũndũ marĩa me meciria-inĩ makwa ndũngĩona. P3 nyamũ ĩyo no ĩramũumiza, ndĩkũihũrĩrio police station, nĩ athiĩ ningĩ thibitarĩ, athiĩ ningĩ acokere story ĩyo rĩngĩ, na nĩ thibitarĩ nakuo no ta borithi tondũ kwambĩrĩria casualty, agĩgetherwo ndagĩtarĩ, nĩ akwendwo athiĩ lab, nĩ akwendwo arutwo, na haha arerwo atĩrĩrĩ na ndũgethambe. Na mũndũ ũyũ rĩ araigua ena gĩko mwĩrĩ wake na arerwo na ndũgethambe nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ agakuona. Rĩu agĩkũrĩkana ta mũborithi ngathanĩtha na ũtana wake kũrĩ arĩ matarĩ ũhoti, Nderitu akorota rũhonge rwa magoti ta kĩhĩngĩca kĩngĩ kũrĩ macira maya. Mention ũmũthĩ, hearing in 2 months time. Mũirĩtu ũcio angĩkorwo nĩ anyitĩte nda agaciara, nginya cira ũgĩgoka gũthira rĩ aroka na mwana, onakera magistrate rĩ ũyũ atandie. Kĩeha kĩa Nderitu nĩ atĩ thabarĩ ya kĩwatho yaremerera, ndũrĩrĩ citiganĩte cikuruhanagia ndundu ya athuri gũtũmĩra njĩra citagĩrĩire gũtuithania macira maya. Ya justice ya mũnogia, aciari mauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ we nĩwe wekire ũĩ, ruta 100, ruta 50. Wathiĩ North Eastern rĩ he ngamĩra citao ngamĩra 200. Nĩ ũndũ wa kĩgirĩko kĩa andũ aya, Nderitu akĩĩta kamũcemanio na kwĩyũria ciũria ũrĩa angĩmateithĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ rĩ atigagwo kũ, aingĩ na twairĩtu nginya arũme nĩ kwĩyũraga mareyũraga. Arĩa angĩ rĩ marathiĩ into drugs tondũ areyona ndĩ wiki thĩinĩ wa thĩ. Rĩu tũngĩona atĩrĩrĩ, handũ ha thabarĩ ĩno yothe rĩ, andũ aya othe acokagĩraga story rĩ tũngĩmekĩra hamwe, akorwo ũrĩa tũreka we scare you away, ngĩũka ngiuga atĩrĩrĩ ingĩandĩka police care, njoke thutha njoke ndĩmwethe, nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩyo rĩtwa rĩagĩũkire Polycare. We have come with a concept that all these cases of sexual based violence can be handled at one place. Kũringana na Nderitu gũkũ Polycare kũrĩkoragwo na motungata mothe ma mũndũ mũhahame. Ngiuga haha tũheo magistrate, gũkũ tũheo investigator, gũkũ tũheo forensic lab, o thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ gũkorwo na psychosocial support, mũndũ wa kũhota gũkwarĩria, gũkũhoreria meciria. Nyũmba ĩno wĩragwo ndũgethambe nginya rĩrĩa ũkona ndagĩtarĩ rĩ, twakĩrwo bafu na kĩoro haha. Kana autistic rĩ kanyitagwo nũ, kana karĩa karaita kĩmira rĩ na mata rĩ nĩ tondũ wa wathe rĩ, mwana ũcio rĩ mekuona already mena ciana, manyitagwo nũ. Andũ acio moke tũhote kũmahe handũ marĩripotaga na makaheo counseling, mũndũ ũcio akaigua nĩ ndatĩwo. Ciĩko ta ici nĩ ciakinyĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na akĩanĩrĩra tabarĩra ya gũcihukia, thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 2.3 iria cigũkorwo cikĩongererwo nginyagia ciringi birioni 5 gũkinyĩria mwaka wa 2026,
cia gũteithĩrĩria ũthuthuria na gũteithia arĩa mahahamĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.